Kuuma kaunti ya Narok, tugatuikania o nginyagia kaunti ya Kajiado na tugakinya Magadi mathaa ma hwaini riũa rĩkĩinamia ciande. Kwaroka guthereruka, tugatuma thabarĩ ya kilomita 85 tugituikania weru o nginyagia rĩingĩrĩro rĩa maĩ iria-inĩ rĩrĩ. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩnini tu kĩrĩa kĩhumbĩrĩtwo nĩ muthanga. Huho nene irira hurutana rĩ kĩonereria kĩũria maũndũ maikaire mwena ũyũ. The arrival of silt for the last rain was quite massive, as you can see. And where we are standing right now, we have about 10 meters of silt deep downwards. O makinya manini tu kuma haha, mĩhang'o ya kweheria muthanga nĩ hĩndĩ nyitĩte thing'a. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũthondeka wĩikaro wa muthanga ũngĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũingĩra iria-inĩ rĩrĩ wona mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo mũthia-inĩ wa mwaka yambĩrĩria. We are doing about 100 meters of length and we are going about 2 meters deep. But we are leaving some hard surface between the dike and the silt trap. Kwa ihinda rĩa mĩaka na mĩaka, kuma o haha ndũgamĩte nginyagia harĩ ũhoti waku wa maitho ũngĩhota gũkinya. Iria rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ ũteithio kũrĩ makiri na makiri ma andũ, no rĩu mwĩhoko wao ũkirie kũhwererekera. Kuona o gũkĩire gũtukire, iria rĩrĩ rĩkoretwo rĩkĩhumbĩkwo nĩ muthanga ũrĩa kũrerĩkana ũkoretwo kiuma mwena wa Suswa, kaunti ya Narok. Ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirio nĩ ũtemi wa mĩtĩ na gũcina makara, ũrĩithia wa mahiũ na ũrĩmi wa njĩra iria itagĩrĩire, oro ũndũ ũmwe na mĩako ngũrani ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere hatarĩ gũthingata wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie. The construction of the SGR seems to have aggravated the situation further because of the activities that they are doing there. They are doing open excavations. Iria rĩrĩ rĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩrĩa kĩrĩ thĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Rift Valley mita 640 ũkĩringithania na Suswa mita 2,100 na ũguo kũhotithia wĩingĩ wa muthanga kũingĩra. Tũkĩmenyithio atĩ harĩ mbura ĩmwe tani 8,000 cia muthanga nĩcio cingĩraga, kana na njĩra ĩngĩ rori 400 cia tani 20 cia muthanga, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩhang'o ya wĩra. It is hampering our operations for us to be able to access the resource from beneath, because that requires an operation whereby you need to remove first of all the soil so that you are able to reach the trona and mine. Na tũngĩthio gũmĩaka ĩganona nĩ tũrona iria rĩrĩ ritũ nĩ rĩkũthũka. Na rĩathũka raw materials cia kũthondeka soda ash nĩ ikwaga. Kĩeha kĩnene nĩ kũrĩ arĩa marokaga kambuni-inĩ ĩno mehokete kũmatha, kuona aingĩ ao merekeire kũrwo nĩ mawĩra. Nijua kama hii lake kwa sawa unafanya kazi mingi, lakini bila lake amefinywa kwa sababu ya mchanga, watu meanza kuwa kidogo. Hakuna maji. Maji inatolewa kwa mfereji kutoka huko, mimi natoka Ngurumani. Na bila watu ambao wanaweza kulete maji na pipe wana nguvu kama kampuni, nafikiri watu wengine ambao wako upande huu hawangeweza kupata maji. Kuuma waki wa mathukuru, thibitarĩ, barabara na ũtambia wa maĩ, aikaria ya mehokaga ũteithio wa kambuni ya Tata Magadi ĩrĩa ningĩ ĩnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri, na ũguo kũhingwo kwayo nĩ kinya thutha harĩ umithio ũrĩa bũrũri wonaga. Nĩ tũretagĩra bũrũri ũyũ witũ foreign currency tondũ indo iria tũthondekaga nyingĩ ciacio twendagia na dollars, na dollars icio nĩ ithoretagwo igoka economy-inĩ itũ ya Kenya. Koguo nĩkorwo tũgĩteithĩrĩria economy ya bũrũri na njĩra nene. Thĩna ũrĩa ũgũmĩire iria rĩrĩ ti wa thirikari ya kaunti ya Kajiado kana Narok, na ũrabatara ũnyitanĩri mũnene gũcaria kĩhonia. Thirikari na andũ arĩa mangĩkorwo na uwezo monera mangĩhota kuungana na ithuĩ nĩgetha matũteithĩrĩrie gwĩka environmental restoration nĩgetha thĩna ũyũ tũrona wa environment gũkorwo ĩthũkĩte ĩhote kũninwo. Ũthaka na umithio wa iria rĩrĩ waya gũgathomwo mabuku-inĩ o ta ng'ano cia marimũ, angĩkorwo gũtirĩ ikinya rĩa naihenya rĩgũtacũkio kũhonokia gĩcunjĩ kĩrĩa gĩtigarĩrĩire ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.